Urerorera Kameme TV. Gatho cia mwanya nĩ gũkorwo tũnyitanĩre nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩ gatano ga kiumia tarĩki 2 mweri wa Mũthatũ nĩ mohoro matũra-inĩ na ngakĩhoka watindia o wega. Reke tuone mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ. Meharĩria ma kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kiambaa Paul Koinange kũrĩkĩrĩra gwake mũciĩ kũrĩa mathiko make magatabanio mũthenya wa rũciũ. Hata sikujua leo ni Easter. Sasa Easter ni pesa hakuna. Mambura ma thigũkũ ya Easter kwaga gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ kũndũ gũtiganĩte kũrũmĩrĩra kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri. Na gĩthagathago kĩa mũgũnda wa gĩbamĩrĩ kwĩyumĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gũtiga bamĩrĩ ĩmwe ĩrutũrũrĩtwo mũgũnda-inĩ ũrĩa maikarĩte makĩria ma mĩaka 50. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Thirikari nĩ gathĩkĩte mũkana kũrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kana mũndũ o wothe kũrehe njanjo mũthemba o wothe wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ woheanĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ itua rĩrĩ riumanĩte na gũkorwo atĩ njanjo iria citagereire moko-inĩ ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ citithũrimĩtwo na kũhetũkio gũkorwo ikĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ rwa WHO, na ũguo imwe ciahota gũkorwo citakinyanĩirie ikĩro gũkorwo ikĩhũthĩka kana gũthecwo mũingĩ wa bũrũri ũyũ. The committee noted that the co-participation of the private sector in the vaccination exercise now threatens the gains made in the fight against COVID-19 and puts the country at international risk should counterfeit commodities find their way into the Kenyan market. To ensure transparency and accountability in the vaccination exercise and to protect the integrity of the country, the government is effective today closing the window of private sector importation, distribution, and administration of vaccines until such a time when it is confident that there is greater transparency and accountability in the entire process in the interest of public health safety. Mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio na mambura ma Easter gũkũ bũrũri-inĩ matinekĩrĩrwo ta ũrĩa arĩ mũtugo kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kaunti imwe kũhingwo, iria ingĩ nacio ikĩgethekĩrwo mĩkana arĩ hamwe na mũkana wa mĩcemanio ya mũingĩ. Kaunti-inĩ ya Nairobi mĩrango ya makanitha kũrĩa mitha cia Easter itabanagĩrio yatinda ĩrĩ mĩhinge, rĩrĩ na onjoria marathiĩ na mbere gũtara hathara ta ũrĩa ngina wa Wandurwa aratũtarĩria. Kĩharo kĩa Uhuru Park gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩoĩkaine na mĩago mama na ikeno cia ciana hĩndĩ ya mambura ta maya ma Easter, no ũmũthĩ maũndũ mauma ngũrani.
Onjoria mekurokete gukutene kuhagika mishuha ya ciana no miingi ya mishuhe no yatinda igithiururuka itari wa gucogia. Uyu ari mwaka wa keri kirumanirio onjoria aya no hathara maratara hathara iria cungiriirio ni king'uki gia corona kuona thengia ya mikana iria gathiketwo ni thirikari ti aciari aingi mari na umiriru wa kurehe ciana ciao muingi-ini ihinda riri. Kuma kiharo-ini kia Uhuru Park tugakira nginyagia kanitha-ini wa Holy Family Basilica kuria tukorire mirango ino ihingitwo. Mutugo wa etikia na makiria muno a dini ya Katoliki ni gutungana kanitha-ini kuria magongona ngurani matabanagirio ari hamwe na njira ya mutharafa no ta uria Boniface Kamau aratariria mwaka muhituku na mwaka uyu matanya make matikinyanire. Katika maisha yetu, katika sisi Wakristo wa Kikatoliki, tunajua sasa leo ndio the climax ya wakati Yesu alienda kusulumbiwa. Sasa huanga tumejiandaa na tunajua ati kweli leo hii ndio siku yetu. Thengia ya gukorwo gutiuma na igongona o riothe Kamau arauga no muhaka angiragithirie maguru make kanitha-ini. Hii nyumba ya Mungu tu nikanyanga tu nipitie na niweze kufana na jina la msalaba ndio niweze kuwa roho yangu imeamini kweli Yesu anasulubiwa leo. Na kuri onjoria tauni-ini ya Nairobi marauga tigutheke hathariria matunganite nayo ndigitarika makiuga kuinukia shiringi ni munyaka utaroneka o muthenya. Since morning I've just sold 3 pairs of shoes since morning. Now I have taken like 4 hours. Ene ngari cia ukui wa muingi riu magarurite ngari ici na gucitua ngari cia ukui wa mirigo na ri mone shiringi kuona ngari nyingi iritumaga thabari cia kuraya riu itirauma Nairobi. Taina kwanga wakati wa biashara mzuri tunapata pesa. Unapata saizi hata abiria hakuna kitu kama hiyo, shughuli zilisimama kwa sababu ya lockdown. Kaunti-ini ya Embu o niguo maundu mekuhanaga. Namba nini ya ya kuhurana na king'uki gia corona magithii na mbere gukungũĩra mambura maya. Of about 3 hours, 2 to 3 hours. Today we have only been given 1 hour, only 20 minutes. Kaunti-ini ya Naikuru mirango mingi ya makanitha ya tindere mihinge o tiga kanitha nini tu kuria ni mamenereirie kanjo ya makanitha makiuga ni magite kurugama na etikia bururi-ini gwakinya ni gutara mutongoria wa bururi iguru rigie mikana irirathikirwo makanitha. Tukiendelea kufinya kama kanisa tunaanza kuona kwamba haki yetu kama Wakenya wa uhuru wa kuabudu inatunanyimwa. Atongoria aya makiuga matiganainie uhoti wa gukinyira arumiriri ao nenda-ini cia kiriu undu uria uthiete na mbere kumahinyiriria. Tunazungumza hasa kwa sababu ya washirika wetu ambao ni wa chini na hawana uwezo, wengine hata hawana hizi simu ambazo wanatakikana wakaweze kuona ibada zikiendelea wakiwa nyumbani. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadurwa. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ni rugamitie motungata mothe matari mahi na hi kwa ihinda ria mweri umwe. Gavana Mutahi Kahiga augite ati ikinya riri rikinyanirio thutha wa gikuo kia Moses Muturi uria urari abitha munene ruhonge-ini rwa waki wa nyumba gutorio ni murimu wa COVID-19 guku angi atano magithie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini itiganite ta uria Wahua Ngugi aratutariria riboti-ini ino. Na mbere na kuhutia kaunti citiganite na kaunti ya Nyeri ni guthitwo igutha ria gikuo kia uria urari murugamiriri munene ruhonge-ini rwa waki Moses Muturi guku maabitha angi atano a thirikari ino magithie na mbere na kwamukira urigitani thini wa thibitari citiganite. Undu uyu ucungireirie Gavana Mutahi Kahiga kwanire na kuhingwo kwa wabici ciothe cia motungata matari mahi na hi kwa ihinda ria mweri umwe. Na hari wabici iria citekuhingwo kwa ihinda riri, thirikari ya kaunti ino ni yathite aruti wira othe aria makinyitie miaka 58 maikare mucii na marutagire wira kuo. Turenda kurugamia mawira ma kaunti maria matari essential kana maria matari ma no muhaka, na ni njira ya kuga ati tiga maria essential, na maria essential ni kuga ni ta thibitari, ni ta ngari cia mwaki, ni ta ambulances,
ni uhoro wa akone ala marogotaga revenue acio ni essential no ayangi ni tukurugamia for a period gwa kahinda ka mweri umwe hamwe na kugathika mitaratara ino mieru kahiganianiriire mamwe ma makinya maria thirikari yake tacukitio hari guteithiriria muingi wa kaunti ya Nyeri kumana na maruru ma king'uki giki na kwa muhiano ngari ciothe cia ukui wa muingi ni ciehereirio na gicunjĩ kia 50% kia mbeca iria marihaga kuri thirikari ya kaunti oro mweri. Kumagia muthenya wa umuthi ni twarenga na nuthu mbeca iria ciothe irihagwo ni matatu na ngari cia transport nginyagia riria president agacenjia kana kahingurira ngari guthie na tukauga hendio twaheana 50% waiver kana kurenga kiria marihaga na nuthu ni tukwenda kumoria nao maririkane marumirire protocols iria iheane ni thirikari. Endia a thoko nao ni maroretwo na ritho ria thamu riu makuriha gicunjĩ kia 50% kia marihi mweri uyu nao aria marari na thirĩ wa marihi ma nyumba cia wira makiehererio marihi macio mothe aria matararihite marua ma biashara mongereirwo ihinda nginyagia mwisho wa mweri uyu ihinda aria marihi ma tĩri kuongererwo nginyagia mwisho wa mweri uyu namo marihi ma marua ma wendia wa njohi makanyihio na gicunjĩ kia 25%. Mbeca iria irihagwo banda fees kuria thoko-ini gwitu na nuthu koguo akorihaga 10 urihe 5 akorihaga 100 urihe 50 kwambiriria riu na horo ucio guthie nginya April mwisho marihi mothe ma metago penalties kana penalty iria ihuragwo mundu aregete kuriha kindu gitagwo duka yake nyumba yake kana nginya kibanda giake gia kwendia kana gucererwo ni license icio ciothe tukweheria na 100% koguo gutigukorwo na marihi mau metagwo extra penalties. Kaiga ugete ati mihang'o ya uheani wa njanjo ni gathie na mbere thutha wa mambura ma Easter amu kaunti ya Nyeri ni gakorwo iri na njanjo citanyihiire 6,000. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Thengio muno makiria Wahu wa Ngugi ni tugututirihira ikereka ria mbere ria mohoro matura-ini ndugetikire gubacia mitambo ni tugukorwo tugicokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikirira no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ukui wa muingi, maaĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50/100 ni 300,000 na ciena red titles na no urihe na installment. Na broti ne omuthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo wagaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩrũki
anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu. Hii wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Mtoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Excuse me, tahora bicha we na family yaku mugiukirio ni turwimbo twega twa tunyoni mucie wanyu ikundu miteine thiine wa gated community. Oh yes, oguo ni gukuhoteka gitumire tondu Optiven ni tukureheire Winners Gardens Makoyo iri 5 minutes only kuma the new Keno Sagana Nyeri dual carriageway na rami ihetokeire gate-ine na kwena mai na thitima na security ya gikiro kia iguru pio. Ngano ukawigurire value added plot huko Winners Gardens oikarage tashoba. Hauhoro makiria araniria na Optiven kugerera 0790 300 300. Optiven Group, experience the difference. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi ni ikereka ria keri ria mohoro matura-ini. Family imwe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga matigitwo matari guikaro thutha wa kuhamurithio mugunda-ini uria makoretwo magiikara kurumirira ngucanio cia mugunda wa family. Anthony Karimi Kamisha na family yake mahamurithitio ni muru wa nyina uria mukuru akiuga mugunda ucio wa eka 6 ni wake. Na tore mwandiki witu wa ina wa kiaria ratutariria igeria riao ria gwetha kihoto igoti-ini ni riringite higa thutha wa igoti nene ria Kirinyaga guteaniria cira wake. Aihoretwo ni kihana maithori uthio-ini wake. Anthony Karimi Kamisha aratariria ruo ruria we na family yake makoretwo makigerera thutha wa kuhamurithio kuma mugunda-ini uria makoretwo magita mucii kwa ihinda ria miaka 53 kurumirira ngucanio cia mugunda wa family yao. Kuringana na Karimi, muru wa nyina uria niwe watigeirwo mugunda ni ithe na agethwo gacoka kugaira ciana icio ingi cia gimara, no mugunda uyu wa eka 6 utwita wake wiki. Nitwambiririe mathina maingi thiini wa family itu tondu baba ari na atumia eri. Riu mutumia uyu munini tani muno kuria riu baba ndigeire nime ndathie kurima kindu kia mbere ambia akimunyira marigo. Amunyira marigo ni ndonire ni kwambiria kugia mathina ni undu baba ni akua. Igeria ria Karimi ria gwetha kihoto ni riringite iga thutha wa igoti rinene ria Kiruguya guteaniria cira wake gukirikana ndacokirie cira riko ihinda-ini ria riagiriire. Kuri mweri 13 November igoti ni riateaniria apiro yo yakwa rikiuga rikinjira ni ndirahuthira mawakiri ta toilets kindu kia mbere ni kiu na second diana attach receipt cia kuonania ni ndaribita wakiri uria ndacenjetie na thandire ni ndi ya attachire marwa makuma kwa Anthony General kuonania ni kwari na COVID-19. Undu ucio ni ndarigiro thiini wa Kenya kanya thi yothe gutire mundu ataramenya ni kwari na kureto nginya magoti me mathinge. Riu family yake ihetwo wikaro ni andu a wendi mwega kuona muru wa nyina ni amekirire mukana matigakinyithie maguru kuu amukinyagia mwari wa nyina wiriga kuhuruka mamuthikire mugunda-ini wa aria marigainie. My sister akoretwo akua na ni twagire kundu nginya tuwe muthika. Ni mweri 26 twathire igoti-ini gwitia handu tuwe muthika no igoti ria Kiruguya ni riaregire
ikiuga ndagio nĩ kũthikwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ tweyũririe ciũria nyingĩ tondũ mũgũnda ũroneka nĩ wa family land, tondũ ndũngĩhota gũkorwo nĩ tũhandĩte nginya kahũa kũu, tukabanda marigũ mĩkandamia na baba agatwakĩra nyũmba permanent. Rĩu nĩ mahoete mũcirithania mũnene wa ihinda Philomena Mwilu kũingĩrĩra na arute watho wa cira ũyũ ũkorwo gĩthikĩrĩrio werũ nĩguo kĩhoto kĩao kĩonekane na macoke kũrĩa marĩtaga mũciĩ. Chief Registrar on Monday, on Tuesday, nĩndatũmĩire Chief Registrar marũa arĩa unjetereire anjokerie. No nyende ũndũ ũyũ wĩingĩrĩrwo nĩ thirikari tondũ nĩ kuonania tũtemina mĩaka makĩria ya 54 thĩinĩ wa mũgũnda tũtema mũciĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Andũ matanyiheire 190 nĩ maikĩtio ngono nĩ ũndũ wa kwagarara mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩtarũ-inĩ gĩkĩ James Kianda, ũrĩa ugĩte atĩ thirikari ndĩkũmaĩrĩria kũng'ethanĩra na arĩa maragarara mawatho maya. Ihinda-inĩ rĩu Kianda nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marakungia wara makĩenda kũingĩra kaunti-inĩ ya Nairobi kuma nja ya kaunti kana kaunti iria citahingĩtwo, akiuga atĩ honge cia ũgitĩri irĩ cemba gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mang'ethanĩrwo nao ni watho. Tumehakikisha tunawasiliana kwa karibu sana na zile kamati za usalama ambazo ziko upande wa Kiambu, upande wa Machakos, upande wa Nakuru na upande wa Kajiado. Na kama kuna watu ambao wanajaribu kupenya, hata kama atapenya kutokea pande ya Nakuru ama Kajiado, sisi tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha katika mji wa Nairobi ni yule mtu tu ambaye ameruhusiwa. Kama ni mtu anasafirisha mfu ambaye amefiwa, kama ni wale ambao wanaweza kuwa wanasafiri kwenda matanga ama wanarudi, ni hao peke yao ndio tutahakikisha kwamba wanaingia. Lakini wale wengine ambao wangetaka kupenya kupitia njia zao za mkato, tuna mipango ambayo tumepanga kuhakikisha kwamba tumeweza kuwanasa. Na niseme ya kwamba tangu tuanze hii kazi, hasa kuanzia juzi vile rais wetu mpendwa alipotangaza na tukaweza kuanza kutekeleza hii sheria, niseme ya kwamba tumeweka mikakati kambambe ya kuhakikisha maofisa wetu wanaangalia. Mimi mwenyewe nikiwa naongoza maofisa wa utawala, yeye akiwa naongoza maofisa wa polisi, na hata tuko na wenzetu kutoka kitengo cha CID na wale wengine ambao wanatoka upande wa Mangereza. Tumeshikana kwa pamoja na tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tuko katika kila sehemu ili hizi sheria ambazo tumeweka ziweze kutiliwa maanani. Tunajua kuna wale wanaojaribu kujificha, hata wengine wangetaka kunywa pombe ndani ya manyumba. Kama jana usiku hapa Kasarani kuna wengine walikuwa wamejifungia mahali, wanajaribu kupambana na maafisa wetu wa polisi. Tumeweza kuwashika na wakapewa bond. Kufika Jumanne tutawapeleka kotini. Kwa hivyo kile tunachosema ni ya kwamba huu sio wakati wa kustareheka. Ni wakati wetu sisi tujue ya kwamba huu ugonjwa ni hatari kwetu. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yugĩte rĩ na rĩera rĩa kũigana thĩinĩ wa mathibitarĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe. Gavana wa kaunti ĩno Mũthomi Njoki nĩ kaunti ya Tharaka Nithi Kirinyaga nĩ woheanĩte riboti ĩno akiuga atĩ marĩ na macini iria mekĩrire mwaka wa 2020 ona mbere ya kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩgũmĩire bũrũri-inĩ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgĩbatara rĩera rĩa arwaru arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Njoki akiuga atĩ ona kaunti yake ĩrĩ na ũhoti wa kũgayana rĩera rĩu na kaunti iria ingĩbatara. Tulikuwa tunanunua oxygen from BOC wako na branch Meru. The cost of one cylinder was around 5,500. But now we are producing right here free of charge. We are using nothing. So tunatumia tu hewa hii watu na breathe in and power electricity. Very cheap. And the oxygen available here is sufficient for all public hospitals in Tharaka Nithi and can manage
12 other hospitals here and outside Tharaka Nithi. This plant was installed as 2020, and that time we had no issues with the COVID. But later, March last year, COVID struck the country, the world, and the consumption of oxygen due to COVID is very high. But we are lucky one. We have an oxygen plant, which was donated by our Excellency, Honorable Mjoki. Now we can provide oxygen to COVID people, that is COVID in isolation. So if you are there and you have a COVID, kindly go to public hospital, you'll get oxygen. Oxygen is there in plenty. If you have issues with COVID, difficulties in breathing and all those the symptoms of the COVID, kindly go to isolation in Chuka Hospital. It's free of charge. Oxygen is there in plenty. From kupimwa to treatment, it's free. Hau neho tugukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tugukorwo tugicemania nawe oro rĩngĩ na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro thaa 3 cia hwainĩ tucemanie rĩo thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.